Igira thini wa idari turi gatatu goko tukereria ndereti ngurani nayo muthenya wa Thursday kana muthenya wa kana wa kiumia goko tukimurika maundu makigimainie na ugima wa mwiri na muthenya wa muthi twina mundu wa mwanya muno makiria andu metagwo palliative care na muno makiria kire palliative care nurse nayo kwa gitwira uguo ni kuga ati agitutaurira ariwe ni nathi ogwitwo Martha wa Mathai ni tuko tukerania yake muthenya wa muthi na hingi gutemerwo hanini palliative care ni gukorwo tukirumbuya arwaru na muno makiria arwaru mena cancer tukora tukereria horo wa hihi cost maundu matiganite uri mundu aroraga na mundu mucio mothe no hi mundu akorwo ena murimu ucio na hi nekirite stage iria 1 2 3 na 4 hihi agikorwo kirwo na njira hana ate macio mothe mutuko tukimenya tondu kuri na aria mathinekanagia makamariganirwo tumenye hi tungi marora na njira hana ate macio mothe tuko tukihutia thiini wa muthenya wa muthi twina mundu gwitwo Martha wa Mathai na thiwi kuma Kiambu ne uko tuhenderetio na njira ya giri muno makiria ogweko wina kirio githe kigemani na murimu wa cancer na hihi uri ungiko kirora murwaru uria wikukire nake haria mucii kana uria wi haria thibitari turie kwira namba itu ya gifugo 717 kuni kwa WhatsApp na kule kwa Facebook wega TVKE na kwa mtambo itu wa Twitter @wega TV akiuria yaku ni gikorwo gicokio o haha karibu sana thank you muno karibu sana wewe mucii ore kamera ya namba 3 kwiragwo ati cia mburi ni hia na wewe geithie murori wa Wega TV na wetamburukie we mwega mwiroreri nditagwo Martha wa Mathai na ngoragwo thibitari-ini ya Kiambu nikuo ngoragwo ngirora arwaru a cancer na nikio njukire muthenya wa muthi nigetha twariririe horo wa murimu tondu murimu ni ukingihite na nyurakigwa ndigwiciria gwe family thaici itahutitio ni murimu uyu either indirectly or directly yes ego ni ngatho cio mwanya muno makiria turi hau ri ona tanaingira ndereti-ini ri twacemania uguo na mundu gwitwo Justina wa Maya njirite ona tahutitie ndereti wambe unjurie ndagitari atiriri kindu gigwitwo cost ni anenehire muno andu aria tongu ri atamathiaga kuria nja wa itoka cia Kenya magagithondekwo nao yangi matigirwo guku bururi-ini ri mangiteithio atia cost ino ya murimu wa cancer ri mundu gwitwo wa Mathai tukumenyihanyihia atia arwaru aya ri nigetha manyihe ri tugwika atia bururi wa Kenya thank you muno ni undu wa kurehe that discussion tondu urakora andu ingi ni maregire kuingira into NHIF umenya NHIF ikitaga about almost 95% ya cost ya mirimo especially hedi urathi into a public hospital ikoragwo like irarugamirira like almost everything tigo o indo nini muno yaga kurugamirira otherwise urakora andu family nyingi mati enrolled na NHIF na nikio murimu wa cancer urakora wi burden kwi family nyingi otherwise andu mangitikira kuingira into insurances ni reka atia nikitaga for this cost no ngithi bururi majari ta Europe re US German ukoraga andu acio ni mandatory gukorwo na insurance urakora nikio kinya nao ni manyihitie cost ya burden ya murimu wa cancer tondu urakora insurance company nao ni matikire ni ndo gukorwo cost ya murimu iguru ri magitake jukumu yo ya kuririkanagia andu guthi gwika check up urakora kinya that check up ya mwiri waku ri ni included to that package ya insurance no ugakorwo gukwa nduri ona urakora mundu kinya ena kinya insurance no ngimurika ni aria thi gwiko check up ndari athie arabu menya murimu wa cancer utuikaga wina burden in terms of cost wa kuhiriria haria kienda no ungimenyekana mbere ni ndukoragwo wina uritu muingi muno wa guthondeka na nikio igiuria agikorwo he kindu igiuria ona acio bunge ucio ukiuma hahago Madam Justina ni gukorwo na maruwirire andu ingi maingire into the insurance policy tondu ni ingiteithiriria andu ingi na nyingi another way ni government nayo reduce kana hana toria oria moire murimu wa HIV tondu maoire makirihira like everything urakora kinya dawa ni cia free ugakora screening icio ciothe ni cia free no wakora murimu wa cancer no must screening ni uratubira mbeca na nigetha screen it's very expensive so wakora kinya kindu ta biopsy kundu kuria kwina raithi muno ta 5,000 ugakora yo tina tondu no must nigetha prove mundu ena cancer no must kanya makau kambe karutwo gathi katwarwo
lab nigetha gathi karorwo tondu ndungikira mundu ni murimu wina murimu wa cancer na kumurora uguo no masi akorwo hena evidence based so urakora kinya that andu ingi matingihota kinya ku afford nyondo wa nyondo wa tondu ona wina NHIF kindu ta kiu ndingirugamirira so aikorwo thirikari itu ni wetikire guthondeka tore mathondekete makarugamirira murimu wa magetha kinya donors makafund tore mafandite murimu wa HIV wakora ndu cubatiko na burden nene mundu araingira tu thibitari kwina system njega agathimwo guthimwo ni free dawa ni free arwara uthondekwo ni free screening ciao ni free no wakinya murimu wa cancer kuma haria thiku tukanigetha umenyekana niguo ni besha wonekana niguo umenye ndungithondekwo utaroretwo ukinyite stage iriku ndigo igoro wa stages stage yabagiriria 0 1 2 3 and 4 no must ndagitari akorwo akimenya atiriri agikorwo ni cancer ya ndare ne hutetie ini so no must bisha ehuru ru akora bisha ehuru yo CT scan ri urakora ugwikota igire itha ya githuri na ukorwo na wiko ya nda ugakora cost nta irathi kinya almost 30 kana kuria kwina raithi muno urakora ona ndungihota kinya ku penetrate andu metreire kwina waiting line ne muno so those are the things maundu maria government ikikate igeka into place nigetha to reduce the cost ya murimu wa cancer niguo ni hega muno makari gwiciria Justina na igua kia ne acokerio kiuria kiu wega ne amenya itemirie gutema agiko riu ni endai wa kiuga ni akugia ko ne kuigira mwana wa thirikari ne agiko akioya itemi riu akoda yako akiri mwana wa thirikari ni akimenya ne agiko kiugiriria horo ucio nigetha gutigira ati thirikari ne ikumurika maundu macio mothe tukigira thiini wa ndereti ya muthenya wa mothe kwina kindu gitagwo palliative care muno makari kurora na kurumbuya arwaru a murimu uyu wa cancer tondu cancer ni gutuikaga ndehonagwo no hihi atogo ndagitari akigwete kiri stage ni cia mbere gikiroro wega mundu no wakwa akihona hihi kindu kia mbere twambe tumenye palliative care niki nigetha maitwe haria mucie na akimenye kurumbuya andu ya cancer kana arwaru ya cancer magirona njire hana ati palliative ni urigitani uria uheagwo mundu uria wa korwo kwiro ena murimu tumitaga life threatening diseases mirimu iria ira threaten maisha ma mundu na to cancer tu yirona hena HIV hena hypertension hena diabetes no wakorwo atirire murimu uri uremereire andu thaici muno ri ni murimu wa cancer tondu augo ndaiga murimu wa HIV thikuici andu matikuaga ni undu waguo unginyua dawa wega ni wikara miaka mingi murimu wa diabetes unginyua dawa ungifuata uria ndagitari akwirite either uria wega urore diet yaku unyue dawa wega we exercise naguo ni gwikara naguo murimu wa hypertension taguo ugakora murimu uremereire andu muno ni murimu wa cancer ona tukiragia kinya bado ona palliative ni involve kinya murimu turari naguo wa covid tondu ni murimu urekaga ati urathreatenaga life ya mundu so in short palliative care ni urigitani wa mirimu iria iratisha maisha ma mundu na particularly uria turemereirwo muno ni murimu wa cancer na gitumi kira uraturemera ni tondu andu ni maregire guthimwo so by the time mundu aroka thibitari or the moment aroka thibitari murimu ucio ukoragwo uthiite muno by the time ena symptom handu ati ugo ni kumanisha that organ ni aja gweka ati ni aja kuremwo ni kuruta wira o tugicokaga hagu uguo ri tugicoke tukiraririe horo wa murimu wa cancer ri andu ikena matikorwo makimenya murimu wa cancer niki andu njuragia mundu atirire ukantamba ujira atirire tondu ni wirio wina murimu wa cancer ri ni we niki akanjira yehe ni bacteria ungi akanjira yehe ni virus ungi akanjira yehe ni kiundu tu uguo andu ingi matikorwo makimenya murimu wa cancer niki ngenda twambiririe na direct itu nigetha tumenya nigetha tuhote kurora mundu uyu ri the first thing ni gukorwo na knowledge ya kumenya murimu ni kuga ati na cancer ni ki so cancer ri thini wa mwiri waku ri he kindu gitagwo cell na no turirikana tugithoma kirathi kia biology ati cell ni kanyamu karia kanini muno na gatingionekana karia gathithaga gathondeka kinyamu kiu gathithaga gathondeka kiuga for example in neuro ugo ni kumanisha in neuro retwo kiga no rinithanite ni nyameyo no thini haina kindu gitagwo cell ta moko kanua na tukiragio uguo ri uririkane murimu wa cancer gutiri handu utanginyita tigo ndwara na njuiri hangi hothe no nyite gitumi ni kiriku turari horo wa cell uri guthia na mbere ni atiriri
cell ino ri twiga nayo it's a group of cell ithondekaga tissue group of tissue igathondeka an organ so cell ino ri ni he kindu gitagwo DNA kana RNA yake niyo mehe kinya uria function yake uria ku divide uria mutate uria kugania so process ino ri igatuika DNA no gatuika affected so this process igatuika abnormal so the cancer in short ni abnormality ya cells cia mwiri waku sika behave abnormally uria ciagirwo no korwo cikidivide cikikura kana imwe cikininwo ni mwiri ugakorwo undu ucio ndurekika uria wagiriire so ruki undu kiu nikio gitagwo cancer so in short cancer bado no nyama ciaku cia mwiri no cigakorwo cina a bit of abnormality so no kwi maundu maria mangireherera kiundu giki nigetha ki happen ugoro kuganite maita mere he maundu maria tungicenjia na maria tutangicenjia twambire na maria tutangicenjia ta age ati wakinya miaka fulani ri wakora mundu na miaka 90 cells icio ndu wa gukorwo mundu ikarite miaka mingi muno ri sikakinya handu cikakorwo ni ciaremererwo kana DNA ni yahana ta remererwo so ugakorwo kwina thina wa cells icio abnormality ka happen ndu wa age yagite riu miaka ndu wa age tutanehera wa age ri kana kanini no karware age yes kindu gitu cancer yes hesiana irwara ciciaragwo ona mwana wakora mwana kinyana ndakinyetie mwaka no ena murimu ucio wake wa cancer so murimu wa cancer gutire mundu tanginyita at any age here maciaragwo nacio na haria kinyana mundu mukuru ni arona ni aragia na murimu ucio ndiranyita maskini no kanyita gitonga kanyita kinya ndagitari ona amenyete horo wa cancer kanyita kinya mundu tare wamenya horo wayo so ndikoragwo na dishaguraga yes so tuma twahutia maundu maria tutangicenjia ta ma age na gender cancer ira cinyitaga arume inyitaga atumia taru murimu prostate kinyitaga arume cervical kinyitaga atumia maundu magi hereditary wakora mundu ucio ri kwore ni kuri kindu kiu gicokagira so ni kumanisha gene ya ori ina that ni reka atia ukakora ugituria muno ugakora shosho nere na murimu wa cancer ya itha nyondo tata ucio cousin ucio afu ugakora hena mwiritu mwe thini wa lineage yake atia ageru ugikorwo ni kumanisha gene yo ni recokera thini wa family yo no kira kingenagia ni atiriri ni percentage nini muno ti percentage nene andũ mekite research ri it's about 2% ya cancer iria ciho 2% ni makoragwo ni undu wa that hereditary so cancer iria nyingi ri ni cikite ni maundu maria tungicenjia that is lifestyle tabiriria horo wa lifestyle andu ni manyure njohi muno unyua njohi tondu that high level of consumption ya njohi unyua thigara gutikaga stick imwe ikoragwo na more than 6000 types of chemicals na thini wacio 66 ni no icenjie that DNA and RNA ya cell yaku igatuma cells cikorwo abnormal irehe murimu wa cancer ni kuri uhoro wa mirire ndaigo mukereria horo wa GMO hata tuwida gitari horo wa GMO ni thina muno ona ndaigua nginya tukumurika gatuni ona mundu urero ati arahuthira GMB arahuthira genetically modified brain ndu ageria kwirwo ndaraigua ni haha GMO ni hararehe thina muno ki ndagitari hihi scientifically makiuga ni azozitagwo muno na mirimu eno ya cancer ni undu wa modification yo tondu twiga technology ici ni ona waigua horo wa cancer ici roka ri mo vit kinya ni uria turathi tukidevelopaga mo ugo turathi tukembraceaga technology no urathi ige to exposaga tondu urani need to cell ya kutuke to exposed kaundu kanini nigethe icenjie mutation ya gene yaku no ukoro he kindu ukoro GMO ina hinya wa gucenjia cell yeyo ri ugo ni kumanisha ni ya ku expose kwi mirimu ingi to cancer tu ona mirimu ingi ya iria tuiguaga kina lupus akina genetic diseases yes na nikio igua kinya andu ingi makiuga horo wa ni maretigira horo wa GMO sikinye guku tondu kuria ciathiete kwina a lot of association ya mirimu ino ya iga turiga horo wa lifestyle no tugacokaga tu maundu maria magirehe tuiga horo wa mirire
twiga horo wa taru he gwatuikaga hindi tisukari wenake wena mercury ndaririkana so can imagine mercury na hinya ucio wothe na no wa consume guguthi atia gwatuikaga hindi mutu wenake aflatoxin yothe it's a fungal ambayo ni rutaga that chemical tugeta carcinogen kena hinya ona ware ya kathika seje gene ya area seje cells ciaku ambayo inaweza kupatia nini murimu wa cancer tukiarire goro wa mirire fertilizers na cingirire imwe in the country andu marakuria irio na ugathi makahurithira dawa nyingi muno migunda-ini itu marikia cikareho market-ini tene ndaiguaga ati irio cia hurwo dawa ni ciikara ta wiki ngima itari ciingira market thiku icio igua ati rahurirwo ira nisigeka atia ndire guthi handu gataoni fulani makuragia nyanya muno ngigo makiwa ku matire irio matikagira nyanya irio matiruga irio cia na nyanya kiuria niki hero ni tondu ni maramenya uria macihurite ki dawa indo cio ciingira into the market twarie mare mundu no yathi ni are ina a lot of chemicals. Those chemicals tura consumes nisho tura iraturehera maundu mariku maya ma cancer. So but na ni kure bado viruses ni kure virus tayo etago human papilloma virus no ni very ni koragwo responsible na murimu wa cervical cancer na the good thing about it ni kure vaccine. Now imagine atumia ito matirareheshia na thibitari tumatheshe sidano eno na ni free tutirarehia no wathi ko another country is very expensive umenye thirikari ikoragwo irutete mbeca nyingi muno igitugurira vaccine ici no menye ino vaccine ni roretwo na ikonekana ni rateithia handu hanene muno kugitira murimu uyu wake wa cervical cancer na ino vaccine ri ehego twiritu tunini tondu gutwikaga ni undu kuri ati virus ino ri ekwe modoromere demo imudhuru diramo affect na njira yothe no ingira kwe mutumia ri ina chances ya kumuhake murimu wake wa cancer wa cervical cancer in particularly na ona cancer ingishia kanua wakimenya maundu maria magithia na mbere rimwe no mahutia ni huta head you know no wakere oraiga so ne kuna possibility ya kugia na cervical kuma kwe HPV na HPV cikoragwo cinyingi no kwe that particularly irerehaga murimu wa cancer ya cervix na ni kure bado thini wa tukirora horo wa cervical cancer ni kure horo wa testing egeko as early as possible nigetha kumenya kana ni tukite exposed with mutumia with this virus na odoge gukwira odo tutirihagia thibitari turi hau ri ndimenya kana ni mithi ciko ciekuo kana andu mahingicaga ari angi nigurikana gukoretwo kwina ndereti especially last year 2021 horo wa andu guthimwo screening na muno makiri ya cervical cancer ukaigua andu makiuga ehe tuiritu ni tutibati guthie ni kuri njiri ibati gukorwo ati muiritu certain age niguo ibati guthie na niciko cina effect o ciothe na muno makiri ya horo yumene na screening ndimenya kana ni myth tondu kaundu dana igwa mathoma nginya magatheti-ini ni undu ko kirehe ndereti-ini na muno makiri nginya kuri atongori itu hihi atathereria mwirori nigetha amenye ati ndathi guthimwo screening ino angimauga ati ni gukona radiation yanga cikoragwo ku angimauga niki ukoragwo nakio ndikire ndagikuka kuria thibitari ngakimenya no wewe ndagitari ni njui ni ugereire maundu ma mothe tathereria mwirori wa wega TV riu ri screening ya murimu wa cervical cancer particularly cervical cancer ndihuthagira any radiation ni a very simple test tondu ni tuiga horo wa cells nicio cina thina ni kaundu tukanini gacwambagwo hanini uguo gagatwarwo labu gagathi gakorora kana we exposed kana ndure exposed iyo ni ya mbere wetagwo HPV testing ni kuri getagwo pap smear nayo ni ithiaga tu kaundu gathiaga gacwambwo hanini uguo na ko gagatwarwo gagathi gagastandwo gakona kana cells cia kure ni cianjitie gukorwo cina ki cenjetie tondu turi horo wa cell gucenjia ni kuri kingi nayo etagwo via villi ni dye paintagwo in the cervical walls igathi konekana
ira respond kurigana ore ko respond ire na kurigana ore egwicora ri ndagitari ni akuhotha kumenya kana wena murimu wa cervical cancer kana nduri so in short gutire exposure ikoragwo in way radiation in terms of murimu wa kurora murimu wa cervical cancer na in terms of age twiga cervical cancer irareho ni kindu gitagwo human papilloma virus so human papilloma virus ina twiga isambazagwo as long as you kometa na mundurume chances ciaku gukorwo ni ucemanitie nacio ci high so as long as age agikorwo mwiri tucio already ni ajetie ukomania na mundurume of course uo ni kumasha chances ciake gukorwo ni acemania na virus ino ri ci high so no ni wega athie atia athi aroro niguo yes ni wega muno makire gwiciria ntwate mwega muno makire ndenda tugira haha palliative care na ore mundu angirwo na mundu macio mothe twambe tumenye atiriri ni stage iri kutukwo tondu ni njugire wahuti horo wa kindu gitwa COVID-19 cancer ni murimu ungi kindu gitwa HIV ni mirimu igituma mundu kana kingi kiuraga mundu na njira ya huthu muno makiria tukihutia haha cancer tugwe na stage 0 1 2 3 na 4 ni stage iri kuhau kinya tugere mundu ni abati gukwa kiheo palliative care. So what happened is the moment wathi wa diagnosed hedira wa heo to that news how neho palliative ya bagiriria palliative ina assets nyingi tondu even kubreakira mundu news iyo ri ni ra need mundu urakota gukubreakira na njira njega tondu he mundu ngikwira tha ici ukue kinya ndukuni na wiki imwe ukorwo na ti cancer ya kuraga ni kimako kiu gya gwikatia ya kuraga so in particularly palliative todo ni ruhendo ru ati kuma hede mundu nero ena cancer all the way kinya haria murimu cio gwikatia ukumutirithia so depending doesn't matter at what stage he andu aria mamenyekanaga at stage 4 ugatirithia mundu ucio ugakora kinya mundu ucio ri ndari na maisha maraihu no ru in palliative twaragia horo wa quality not quantity okona quality of life thiku icio utigetie no tuigatiriri haria uheagero this diagnosis ati uyu ni murimu ni life threatening ri how ni ho palliative ya bagiriria no ti haria andu ingi makona perception atiriri palliative ri ni ya haria mwisho haria wakuhiriria kuhuruka yes ni ho yes ni accept yo ho yes tondu nitugukiariria horo ucio wa end stage no yagirirwo ni kwambiriria o hindiria ambiriirie kwirwo murimu ni life threatening ri how ni ho palliation ya bagiriria nigetha mugakorwo na goals mugakorwo ukimatirihia that journey ugathiania nao tondu andu ingi ni mairwo maruta mtarungirwo ukoraga mundu ni rohoro ena murimu wa cancer akamenya ru that is a life sentence that's a death sentence na that hide ciothe ikoragwo ari guo no mundu ucio angetigirwo guo ri wathingekaga mundu athia muci akaria gunya guthi through the treatment akuga ici dawa ni cikunjuraga kaba murimu unjurage etaringi ni murimu ngiakiri atia ni murimu ungiatiritetwo ogatene na mundu ucio akorwo na maisha mega na bado palliative re ni kuri bado also accept ya kurorera mundu ruo tondu twari uhoro wa quality of life no gakora mirimu ino imwe ni koragwo na ruo ruingi muno no menya ugikora mundu ena ruo re mundu wina ruo ndangihota kuria mundu wina ruo ndangihota gukoma mundu wina ruo ona ndakoragwo na bata na maisha rune still palliative ni toronaga muno uhoro wa pain management it's one of the concept atira turako managera pain during that journey still palliative in accept ige ya gukoro ni tondu it's a team so ti mundu umwe hena nurse hena daktari hena even the spiritual part tondu ukoraga andu mundu in such kind of a journey akoragwo na physical pain psychological pain emotional pain na spiritual pain tondu ukora mundu kinyagitetia ngai so even palliative to daktari tungiheana kana nurse kana specialized care palliative but it's a team it's a whole ni doraro ni a team different teams na mawakaga as a team yes ndaikarite hano na muthuri njira getire hano ati daktari makinyaga riu makauga mundu wanyuri
twakinyania yake muthia na muno makiria ta mirimu na cancer riu muthia nake uria mukuona mwitikire uguo atanakinya haha ri muko kwina engagement ya hi family party no tuga hena mundu hino hako hena muhunjia kana imam ni muko mwina engagement ya family na hihi tukiuga horo wa politics ne kuri na specialist acio ati wira wao ni ucio no wakorwo ya rwaru a cancer to gwagweta uguo niguo that is part of our wira witu ati to tutirarora murwaru tu tondu ona family ri yo ni ikorwo na edwaru makiria so this journey wakaga nao na ni kinyaga handu ukiera andu ma tondu ni wega kwira mundu ma tondu he andu akinyaga enough is enough tondu ngitura mwite mukaima ni ramenya wega few the prognosis ya murwaru one of the aspects ya palliative ni kwira mundu ma tondu ni guteithagia kwifanga na gateithia the family ona gukorwo mena broad tagwate mena magoka into realization tondu utire kindu kiruta imagine okay ndagitari akorwo akimenya wega atire mururu wanyu ri kuringana uria hana ri tondu ukira by the time arakinya that stage 4 ri ukora akira kimaremagira muno ri ni organs tondu nicio cikorwo mahuri ni ma affected mahuri ni ma affected spine ni affected brain ni affected so ni ukorwo ukimenya ati mwiri o very soon ni ukorwo ukiremwo ni ku function ire wagiro ni ukorwo ki function na ukona mundu ndai na maisha maraihu so kwina that aspect ya kwira mundu ma nigetha nake efange agikorwo ni will andike will agikorwo ni will akiandike will agikorwo ni family magie na that good time ona ni ukorwo na that chance ya mundu kwandika kindu gitagwo wish list maundu maria ungenda gwika thiku iria utigitie twaragiriria twari handu twaragiriria ndereti ati tiga bururi cia njari ni maheaga mundu chance ati mundu no utige ka will ugie atiriri nie maitho makwa ri ndikana ndamaheana amatigathikwo nani korana na ndereti yo last week ngatheti-ini mundu athiete na kukireho guku ri watuika ati indo ciake ni kuyicirwo na angi makauga ni kuheana anire gwiciria ni ndereti ningi ya muthenya ungi no tukiaragia ri twarie mari angikorwo maitho makwa no masave mundu ungi ri wareka mathiku niki angikorwo higo ciaku ni njaga no ithikwo na mundu ungi particularly taru patients acio accidents ri na ni ndereti twaragiririo na conference tukiona kana no turehe maundu macio na guku tondu urakora andu angi ni maraikara muno kana magakuo ni mirimu ingitangikika na ingitaithika wakora mundu ni araguthirwo ni nduthi na kana araguthwo ni ngari no ngoro yake irari njaga na ngoro yo ni save mundu ungi so those are ni mo mukereria hindina yake okay you my by the way no ni gudigatire acio ingi ci mbere muno ili ryo twetikira that reality ati wakinya mundu ono wako kumwira ndenda matienda kinya wire murwaru wao ati ma ni makwira sa na ni uramenya few wega few murwaru ndai nake na ihinda inene no makwira makoya murwaru ucio magatwara kundu kungi magatwara community shamba magatwara kwina uguo ugakora mundu ucio ri time iria nene ri yathirira farafara hado time iyo ri magia corona very good family time Option ni maundu matwaragiriria even in palliative ukorwo na goals na realistic goals yes niguo atuhutia ogwetire handa mundu nake urarega kunywa dawa riu ni arona reke ngiuragwo ni murimu handu andu akwa ningi mandware thibitari uthire mbeca nyingi na niguo ikwendera ikuiri muko mukimuiguithia atia ona kunywa guku dawa na akimenyaga ndina mieri 3 thie muko mukimuiguithia atia conversation ino iko ihana atia muno makaria kuma kuri nyuma rigitari kuri family na kuri nginya murwaru tugire terere ne tukoragwo na goals kana realistic goals na niteithagia muno in terms of go save time na go save mbeca bado na go save na kuhe mundu that quality na peace of mind as well no
ndũngĩ force mũndũ gwĩtĩkĩra treatment no nĩ kũmũiguithia the advantage ya gũthiĩ through the treatment kana disadvantage ya gũthiĩ the treatment. Rĩu wĩra waku nĩ kũmũiguithia, wĩra wake nĩ gwĩka atĩa, nĩ gwĩtĩkĩra kana kũrega, tondũ mũndũ akĩrĩ na right, you have right of kũrega gwĩtĩkĩra ndawa kana kũrega ndawa. Another thing nĩ kũrĩ that counseling mũndũ akĩkagwo, tondũ ona ĩnĩ ũngĩrwo wĩna mũrimũ ta ũcio the first thing nĩ kũmokaga. So with that counseling ũgĩthiĩ counseling tia mũthenya ũmwe, it's an ongoing thing. Mũgakorwo mwĩna that kajane tugire nĩ karũgendo mũrathiĩ na andũ ayo, na mũndũ kinya nake nyakinya handũ nake akeigua akamenya ona nĩ harĩa thiĩte rĩ ndĩraigua ta tena thikũ nyingĩ. Hĩndĩ rĩu rĩakinya rĩ, hĩndĩ rĩu rĩakinya hau ũguo rĩ, tugire mũndũ nĩ akoragwo you make another goal, you know, tondũ healing nĩ ya mĩena mĩingĩ, tondũ ona hĩndĩ mũndũ ahurũka it's part of healing, tondũ akorwo ndũngĩmena ruo rũingĩ mũno ũgeta kana family ĩna ruo igĩte through a lot, so that is also still another form of healing. But yakinya hau, hĩndĩ yakinya kĩwango kĩu ũguo rĩ, as we say, mũikaraga thĩ mũkaria mweka a bit of counseling, mugakorwo mugathiĩ muka make goals. Yes. Mũthuri twĩrĩte gũkorwo nake haha nake nĩ rĩgĩtarĩ wa physiotherapy, nĩ ĩkoragwo ĩkĩengageo thĩinĩ wa palliative care wa kũmateithia gwĩka exercise. Yes, nĩ tukaga engaged onayo, tondũ rwakĩmenya mũndũ muscles nĩ mũrimũ o wothe ona ũngiunĩka kũgũrũ thaa ici wĩikare ũtakũmove harĩa muscle ciaku nĩ cianyitana. So ona mũrimũ ũyũ rĩ, mũndũ akũrora ahinyĩrĩrĩka rĩ, nĩ tũ involve the physio nĩgetha mũndũ ũcio atige kũhonderera mũno gĩtanda-inĩ, tondũ he mĩrimũ ĩngĩ bado associated na gũkoma mũno, ona ĩngĩkũraga makĩria na gũkĩra mũrimũ ũrĩa wĩnaguo. Tondũ rĩu ũgĩkorwo wĩ immobile for a long time rĩ, thakame yaku nĩ ĩkũmata na nĩ gũkũraga na kĩndũ gĩtagwo Ebola. Kĩrĩa thakame ĩyo matwithie hinge mũkiha wa ngoro. So exercise is also very important, tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria kũheana kĩndũ gĩtagwo quality of life. Yes. Nĩ mũno makĩria na he kaũndũ ũngenirie uga atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru mũno nĩ andũ metagwo family, ona ti mũndũ mũrwaru. He mũndũ ũngĩ anga ũkoragwo wĩ mũrwaru makĩria gũkĩra family, tondũ hena mũndũ obviously ũrĩ rĩgĩtarĩ nake no ũratinda na mũrwaru ũyũ kũrĩa. Ũcio no ũkorwo wĩ mũndũ mũrwaru mũno, rĩwa mũta caregiver, mũndũ mũkorwo mũkĩmũteithia na mũno makĩria nginya rĩrĩa mũndũ ahurũka, we nĩwe watigwo rĩu, ũcio nĩ ĩkoragwo process ĩngĩ nditũ mũno makĩria. Hihi mũndũ ũyũ mũkorwo mũkĩengage nake na kũmũharĩria thĩinĩ nginya wa thabarĩ ya mũrwaru ũyũ angĩhurũka. Caregivers tũgeragia kũma impact na skills ya mbere, na bado nĩ tũme involve na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ psychotherapy. Mũgakorwo na group angĩhota gũthiĩ ma air out, Menya mũndũ na mũndũ nĩ akĩgĩa handũ akigwa biũ na burnout onawe. So na session cia ku debrief atĩ nĩ kũhota gũthiĩ waria na mũndũ wĩyutũrũre, tondũ mũndũ nĩ kũnoga kwa hakiri kũingĩ rĩ kũrelievagwo na kwĩyutũrũra, tondũ wona wetũrũra mũndũ nĩ aiguaga nĩ akatĩa nĩ atuĩka relieved. So nĩ tũmaimuvaga na that psychotherapy kana makanyitana na other caregivers. Nĩ kũrĩ sessions ata andũ metaga faraja mekaga maũndũ ta macio ũguo, makorwo mena groups cia caregiver. Yes. Nĩ mũno makĩria mũrwaru rĩu nĩ arwarire, tũrauga nginya irio iria ararĩa nĩ iramũthĩnia mũno, nĩ ũkoraga nginya angĩ arĩa makĩrĩ na hi cancer ta ya mũmero na maũndũ ta macio matirahota nginya kũrĩa. Nutrition ya mũrwaru wa cancer o kuma harĩa tukiugire nĩ aheo diagnosis nĩ erwo ena cancer, ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa, mũmataraga na njĩra ĩhana atĩa nginya ũhoro wĩgĩmainie na mĩrĩre. Ũhoro wa mĩrĩre rĩ ĩdependaga na patient's needs, tondũ ũguo waiga nĩ ũkora mũndũ ena cancer ya nda, ũngĩ ena cancer ya mũmero, ũngĩ ena cancer atĩ nĩ ya kũgũrũ ndĩra involve mũno. So patients, most of the nutrition is based on the patient's needs na mũrimũ wake ũkinyĩte ha, na nĩkĩo twendaga tuka involve the nutritionist nĩgetha nake kama take through. No nĩ tugaga atĩrĩrĩ, wakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, especially hĩndĩ ĩyo thikũ cio cia mũico rĩ, nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ rĩa kĩrĩa ũngĩhota kũrĩa kana kĩrĩa ngoro yaku ĩkĩte atĩ ĩrirĩirie. Yes, especially hĩndĩ tũraria ũhoro wa end stage na koguo kondũ atĩ tũkiuga atĩ nutrition atĩ nĩ play a very big part ya healing. No rĩu haha rĩ nĩ ũramenya mũndũ ũcio rĩ atigĩtie thikũ nini, wona wamuma ndakarĩa nyama nĩ yendete rĩ no amũteithia, wamuma ndakanyoka nglari kama kawaini rĩ no amũteithia. So how it's more of the
the patient needs na kuringana na murimo hari ukinyite. Yes, and to involve the nutritionist department. Yes, na hari kindu gitagwo victimization magwicire ni kihinyagiriria andu aya aroru muno mundu ni murwaru ningi ne njia gutiganirio ne njia guikanirio kiangivo akoka ikara thiku igiri akona mundu guikara nake andu aria maundu ta macio cancer ni kindu kutomberia hau kwanja kana cancer ni kindu ni ndu uria muratangamana na mundu ka uria muratindania nake ni kindu ati kingitambia uguo ta homa na hihi muno makaria ria no magako makiuga kana gukorwo magithinikania andu aya na kumatiganiria makona mundu utagire bata ringi na ringi muciari wake akamutiganiria. Victimization ni stance yaku ta palliative care nurse ungiuga ati? Kuo tondu andu ingi mo relatives kana andu aria maikara na murwaru maigua murwaru ni murimu wa cancer the first thing mega in their mind ni mona atari mbeca ciao marate ni ukoraga ni kwina percentage nene ya arwaru matiganirwo ni relatives wakora mundu kinya ndari na mbeca tondu andu one mamutiganirie ona yangi moka na magatigwo kinya thibitari mukamwethagira andu ao ni ahirwo rutha no matinda kumukua mainduke nake mucii tondu ni marona tari murigo. So as you say ekuo na ekuo especially even to those that end stage patients yes makona tari murigo munene makona tari mbeca ciao marate na makona manogetio kinya ni tafari iyo. So ni kuri not duokiga ni percentage nene no ni kuri yeah ginya riu ringi itura gikora ningi ni marako magitindikwo muno makiria ni maundu ta macio tukuciria ati kiu ni kindu mundu abatie gukwa kimenya no kamenya murimu uyu aguo ndagitari akiuga no ukorwo gutindikwo na we mwene na niwe ukorwo ati tugithii na mbere gukorwo tukimanyitirira kiria mareti tugakorwo tukimanengera na maundu macio mothe magako makiri mega muno makiria hihi na andu metagwo palliative care nurses ta we na marigitari amurutaga nao wira life ino iko ihana ati tondu gwiciria ko mundu gwitwo given eragerera kaunduta gakari wanyo muko mukiri na stress ni marigitari othe amuno makiria kuri nyu murona ruo taruru hihi uhoro ukoragwo hana ati for example ta umenya mukoragwo muthiete this journey na this family wakorwo we part and parcel ya life yao andu tugire at the moment I had that diagnosis ni muthia that tafarina nao ukamafuata ukamenya kana marakiheo kemo kwina any side effects ukamanage symptoms ukamarĩria ukarera family ukamateithĩrĩria kinya in terms of wiciria in terms of uthondeka kwego akora matire na mbeca kumethera the donors kumethera mekeka fundraising kumethera so it's a journey that uthiaga nao so na okoro ni watuika attached na murwaru otocio avukiwa murwaru ucio ni yake na ni ahuruka so ona ithuĩ tondu turi andure ni iguaga ona ithuĩ ni tuthiaga through that ya kuigua undu ucio wi murito na nikio tuthiaga session sta ucio ku debrief ona thio gathio kohota kwaria na andu nigetha undu ucio weka atia ona wa kuhuthira. Yes na hii ni kuri time iria muko muheanite ringi ya palliative care ko ni murimu fulani to ukiri na mirimu ngurani ya cancer kana mithemba ngurani ya cancer ni timeline kana hii ni ginya hindi iria murwaru kwa kirekererio hii kana ukorwo agikihona ni timeline ndire timeline tondu wona wambiriria na murwaru ucio ri na menye to murwaru tukinye the family ri ona murwaru ucio ahuruka ri no ni wikaranga gataru akora mundu ni atiga tona tonini you see ni uguthie through the bereavement time now ni wakora he angi nao magathie makahona mogatuka ni matuka survivor so nyura kora this patient tondu mundu ni athia kindu gitagwo remission period nyura kora ni agicoka thibitari so na ni rokora gyoka akiroragwo so ndire timeline. Yes tucorere bica riri ya muthuri na mutumia tondu gwiciria kuringana na meciria makwa ni kunjira wi ndagitari tondu we no ukiri hakuhi na arwaru na ni wikite a lot of observation hihi ni thabari ri kweko ihuthu guthie na andu ane mundurume kana mutumia andu arume kaingi tanie ringi ni nguigua ruo ngeyumia na maundu ta macio muthia akora hihi ti kwenda ndirenda ni kwinina aharo me kwiyumia hausa
Nĩ vice versa. Me umanye na huko kungi. Magia na kũrĩa kũngĩ no makinya nĩ mũrimũ. Na njugua nĩ metigĩrĩte cindano mũno kwanza. No rĩu rĩ gũtirĩ thabarĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Whether nĩ mũtumia, whether nĩ mũndũrũme, whether nĩ mwana, mũndũ nĩ mũndũ. No particularly andũ arĩa makoragwo na kĩrĩa mũno rĩ nĩ ciana tondũ namenya nĩ mũndũ ndarahota kwĩaria, ndarahota gwĩka atĩ, ndarahota kwĩyuga, ndarahota kuga ndĩna ruo, ndĩrenda kĩna. Ti ta mũndũ mũgima nĩ akũhota kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrendona na ndĩrendona. No rĩu mwana rĩ nĩ kũrĩra, angĩ makomentaga na kũrĩra, angĩ agatuĩka withdraw gatiramenya kũrathiĩ na mbere. No ndũngĩkiuga atĩ he handũ hahũthũ kana he handũ haritũ. Yes. Gwĩciria hau nĩ hega mũno makĩria, na hihi ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo poverty nĩ yonekaga ta hihi hinyagĩrĩria andũ mena cancer mũno. Tene andũ maugaga atĩrĩrĩ mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ wa itonga, na nĩ ngenire ũrĩa wambĩrĩirie mũno uga atĩ mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, ndendaga kũmenya kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni. Athĩni mahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũratũma irima na njĩra ya naihenya, na hihi magĩkorwo magĩteithia atĩ tũcokere hau rĩngĩ tondũ hena bata mũno makĩria mekwĩthara atĩa nĩgetha atĩ ona mũndũ angĩkorwo akĩrwara mũrimũ ũyũ na God forbid atĩ nĩ ekũhota gũteng'era narua, nĩ ekũhota gwĩbanga tene ndagekore haha tũrauga gũkorwo atĩ mahinda nĩ mamũhĩtũkire. So the first thing na nĩkĩo ũrona mabũrũri manja maratũcinda nĩ kĩndũ gĩtagwo screening. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Angĩkorwo andũ no metĩkĩre gũthiĩ gwĩkwo a lot of screening, at least ũkamenya atĩ mwaka ũyũ tarĩu nyonaga andũ angĩ makoragwo merĩte atĩ birthday yake nĩguo arĩkagwo screening. At least akorwo wĩ mũtumia ũkarorwo cervix na ũkarorwo nyondo, angĩkorwo wĩ mũndũrũme ũgakorwo nĩ wamenya ũhoro wa prostate. Na thikũ ici nĩ ũkoragwo kwĩna ithimi, ũrakorwo ithimi icio rĩ ona itirĩ na mbeca nyingĩ, itirahũthĩra kinya mbeca. So screening nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gwĩkwo is your timely screening. Tondũ ndũgĩkwo ĩmwe nyingĩ weterere after 5 years, at least per year wakorwo nĩ wemenya ũrĩa ũhana. Then the other thing, andũ me enroll na NHIF. Tondũ rĩga atĩrĩrĩ thirikari rĩ yoete mbeca icio ciothe ĩgacikia thĩinĩ wa NHIF. Na nĩ ũrona NHIF nĩ ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Even if ndĩkũrũgamĩrĩra 100%, no nĩ ĩrarũgamĩrĩra percentage ĩrĩa nene. So na nĩ ĩteithagia tondũ wakora atĩrĩrĩ ona okorwo mũndũ kwĩna thĩna rĩ nena NHIF rĩ, angĩkorwo NHIF nĩ ĩreka 95% rĩ ona 5% community nĩ kũhota gwĩka atĩa gũ-chip in. No gũtirĩ hĩndĩ ĩgũkorwo ndũrĩ na kinya kandi ya NHIF, na kandi ya NHIF mweri nĩ 500, mwaka nĩ 6,000. Ona nĩ kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, nĩ kĩndũ gĩgũgũteithĩrĩria especially gwĩkorwo nĩ wekora thĩinĩ wa hatĩkata ĩyo. Yes. Nĩ wega mũno makĩria, na nginya harĩa tugire ha thirikari nayo ĩkĩrore nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ NHIF nĩ ĩragĩkorwo ĩkaba maũndũ maya mothe nĩgetha mũndũ athiĩ kũrĩa thibitarĩ ndakoe na ihinda iritũ. Ngwĩciria no athoma maũndũ maingĩ mũno makĩria hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo, no ũtanagĩkĩra gaturumo rĩ mũndũ witũ ndagĩtarĩ wa nurse wa Martha wa Maathai ũtirihie akaũndũ kamwe no twĩra kũrĩa ũkoragwo tũkĩrĩkia. Nĩ ndakena mũno nĩ kũhe this chance tondũ nĩ ma mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũremeire andũ mũno, na makĩria mũno andũ monaga cancer is a death sentence. It's not a death sentence. Ituĩkaga death sentence nĩ ũndũ wa late diagnosis, kũmenyekana ĩcereirwo. Wa kerĩ nĩ twakiuga ngoragwo harĩa Kiambu thibitarĩ mathaa ma mũthenya na mathaa ma mahwainĩ rĩ tũkĩnaga side hustle. No ngore haha Ruiru thibitarĩ ĩtagwo St Arthur hau handũ hetagwo Watalam. Yes, so ũngĩkorwo na mũrimũ wa wĩna mũrwaru wa cancer tũgĩkaga kinya home visits. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũcio nĩ nurse Martha wa Maathai agĩtũbundithia maingĩ mũno makĩria magemania na kĩndũ gĩtagwo palliative care, na mũno makĩria kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa cancer gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩciria nĩ waigua atĩ cancer it's not a death sentence, koguo tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe. Ndana andũ maratwĩrora mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga, mũndũ gwĩtwo Dr. Hook kuma kũrĩa Kikuyu, mũndũ gwĩtwo Dogis Kisumu, Nzara gwĩtwo mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Peter Mukora arauga thanks mother for your advice, na mũndũ
mundu gwitwa Alex Nyinge arajira tuya muno makiria hongera sister wa Mathai ni yake na muno makiria ucio nake ni dagitari wa uhoro wigimenye na kindu gitwa cancer ni ametagwo oncologist ni gatho cia mwanya muno makiria ono tukira gaturumo gucokeria gatho cia mwanya muno makiria we murori wa Wega TV gutuhe matu na maitho maku na muthenya wa rucio tugakorwo ku thiini wa tabarari kiumango ni muthenya wa rucio kuma thaa imwe nginya thaa ithatu wako muthenya wa kwigarika tukorwo tukiringithia rwimbo wega na mundu makwa makiri mega muno makiri tukiinekiria kiumi thiini wa Free Up Friday muthenya wa muthi ugikorwo ugitirira ati no akorwo ati ndaigua hena ka resolution kega o birthday yaku eko wi mwiritu ugathie screening ya nyondo ugathie screening ya cervix na mundu makwa makiri mega muno makiri arume ona nyo muthiage screening tondu no akigwire no akigwa onawe no ukorwo ikorana ta prostate cancer na ona breast cancer na ikinyitaga arume hau munyite wega muno makiria kugo tuthie screening twetikire guthimo na mundu makwa makiri mega muno makiria tucemania muthenya wa rucio ria koreka mu wagithiji tuma na mundu gwitwo PM wa bari ya Mera no tuithanagia nake thini wa tabarari kiumango ni muhuri wakwa wa bisha muthenya wa muthi ni mundu gwitwo Kush Creative mwerekeri wakwa ne jamba etagwo director STY na kire tuthondekaga graphic sheet etagwo Tony Mondia na ne gatho cia mwanya muno makiria tugacemania muthenya wa rucio utidie mwago. Wega TV gitugi kia ruriri. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Wega TV gitugi kia ruriri. This program has been